Aikari a itura ria Nasuroi wadi-inĩ ya Ngarimara kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ magunĩkĩte na maĩ ma kũnyua hamwe na mahiũ mao, ũteithio ũrĩa maugĩte kũmahurukia thabarĩ cia kũraya gũthiĩ gũcaria maĩ matheru. Nakaa na shida na maji, tunaenda mpaka Ngaramara, nabeba mtungi kama hiyo mpaka Ngaramara, nakuja naye mpaka hapa, na unakaa mpaka jioni bila kupata maji. Na hakuna shida hata vile alikuwa kwa mbeleni kwa maji, kila mtu tu na jirikani yake. Sasa naenda anachota, tunafurahi sana. Tabarĩra ĩno ĩrĩa kinyanĩirio nĩ gĩkundi kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Kenya Red Plus, kanitha wa Gatoreki wa Isiolo na thirikari ya kaunti ya Isiolo ĩgũteithia aikari itũra rĩrĩ hamwe na mahiũ mao. We are here in Nasuroi where we have supported the community with a water infrastructure project. We started off with construction of elevated steel water tank and 3 water kiosks and 2 livestock troughs. The supply has also catered for the livestock needs. We have a water trough for shorts, that is sheep and goats, and also we have a livestock. We have another troughs for the bigger hand. Hii project vile nyinyi mnaona project nzuri sana. Angalia vile hii tanki iko. Tuliangalia borehole. Tumefungua kiosk hapa. Atabarĩria mũbango ũyũ maugĩte maĩ maya nĩ magũteithĩrĩria kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko, kuona hau kabere maranyuaga maĩ hamwe na mahiũ mao, ũndũ ũrĩa ũramaigaga hatĩka-inĩ cia kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya mahiũ. Wildlife and also for domestic water uses. So we have tried to separate that because of the hygiene issues. We implement in Somali region of Ethiopia and also in the northeastern counties, the Azal counties of Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.